Kũhingũrwo kwa rũhonge rwa kũgacĩrithia ũheani wa ũraiya kũrĩ Akenya arĩa mateire ũraiya wao mbere ya gatiba ya mwaka wa 2010 gũkĩte ta ũhoro mwega kũrĩ makĩria ma Akenya 25,000 arĩa makoretwo makĩgeria gũcokia ũraiya wao wa bũrũri ũyũ kwa ihinda iraya kũrũmĩrĩra gatiba ya ihinda rĩrĩ gwĩtĩkĩria mũndũ gũkorwo na ũraiya wa mabũrũri merĩ mũgarũ na hau kabere. Waziri, kindly present Kennedy. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i akĩrugũria rũhonge rũrũ rũgĩte rũkũrongoreria kũnina mĩhĩnga yothe ĩrĩa ĩkoragwo ĩgũmĩire arĩa marenda gũcokia ũraiya wa bũrũri ũyũ ihinda-inĩ rĩa thikũ 60 nĩguo kũmahe mweke gũikara ta Akenya arĩa angĩ ũndũ ũmwe na kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Kenyans who need to regain their citizenship need to go and apply. The Constitution says that to regain your citizenship, you need to apply, fill an application. The Foreign Citizens Act prescribes the way to do this. Thengia wa Akenya arĩa mateire ũraiya wao mũigana wa igithia 500 wa kuma nja wa bũrũri nao nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na kũrugũrio kwa rũhonge rũrũ kuona nĩ mekwamũkĩra ũraiya wa Kenya thĩinĩ wa thikũ inyihĩire 60 thutha wa kũgeria kwa ihinda iraya matekũgunĩka. The law provides the threshold of investment and the number of years you ought to have been in our country. We have about 500 pending applications, and I've assured my colleague and my sister Betty that in the next 60 days we will go through all those 500 applications and sort them all out, so that those investors, some of them are people who have shown great love and commitment to our country. A lot of investors in Kenya who have settled for a long time have waited for this moment, and even others who are considering coming into Kenya will consider coming because of the possibility as well of working for a long time and gaining Kenya citizenships. Gũkũ rũhonge rwa ũthami bũrũri-inĩ rũgĩthingatwo gũtigĩrĩra ũtungata nĩ wagacĩrithio na njĩra njega. Minista Matiang'i ũrĩa ũkũnyitanĩire na minista wa wonjoria na iganda Betty Maina nĩ ahithũrĩtie gũkorwo andĩkĩire mũnene wa watho akĩmũria harĩria mũtaratara wa watho wa kũrĩa mbunge ĩhũthio na makĩria mũtaratara wa gũcokeria Akenya ũraiya ũrĩa mateire ũndũ ũmwe na kũhe igithia arĩa makoretwo gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda iraya ũraiya wa Kenya. We have asked the Attorney General to amend the law, to send the amendment to Parliament to see whether we can simplify the process a bit so that we can have a simple form that you can fill online. You don't have to go through a long process to do this, so that we can enable all Kenyans who lost their citizenship to regain their citizenship. Ciĩko cia ungumania na ũheani wa mahaki iria ciĩrĩkanĩte gũkorwo igũmĩire rũhonge rũrũ kwa ihinda onacio itinaga kwĩyumĩria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ. Gũkũ Matiang'i akĩruta mũkana kũrĩ maabitha othe a thirikari arĩa mekũnyitĩkana magĩtia mahaki nĩguo gũtungatĩra Akenya. We will take great interest in what happens in this desk that we have created here, and we are going to embed all agencies of our security sector to be there. We will have undercover people, and we will actually arrest you if you try to seek bribes from people to try and help them. Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.